Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Nĩ kũrĩ na haho itũũra-inĩ rĩa Salama Mpeketoni kaunti ya Lamu thutha wa andũ 5 kũũragwo ũtukũ. Hatutaki na mimi sitaki tuwe watumwa ya watu. President augĩte nĩ ekũnyihia ngombo cia nja wa bũrũri nĩguo kwĩyeherania na ũkombo wa mathirĩ. Ikundi itarĩ cia thirikari nĩ ciũrĩtie thirikari ĩtige kũhũthia gĩthomo na ĩtũme mbeca mathukuru-inĩ. Nĩ tuonete wĩra mũnene mũno wa Ngai, nĩ wĩtano wake na ũtungata ti mũhũthũ. Gĩkeno kĩu rĩrĩa ngakinyĩrwo nĩkĩo nĩngamũgoca. Na mũhunjia ũmwe wa gĩcengo Kijabe kũhĩmbĩria arĩa morĩire njohi-inĩ na ndawa cia kũrebia. Tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ no ĩrathiĩ na mbere nĩ ihinda rĩa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Tũkĩambia mohoro maitũ, andũ 5 nĩ moragĩtwo tharĩkĩro-inĩ ya itoi itũũra-inĩ rĩa Salama Kibaoni kaunti-inĩ ya Lamu thutha wa nyũmba ciao gũcinwo ũtukũ wa gũkĩa kiumia. Aikari marekwo tharĩkĩro ĩno ĩtabanĩtio nĩ itoi cia Al-Shabab iria marauga atĩ irethaĩte na nguo cia mbirarũ. Ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩkũĩrwo gũtabania ngero ĩno. Nĩ kĩeva na kĩgirĩko itũũra-inĩ rĩa Salama Kibaoni kaunti-inĩ ya Lamu. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũgĩcakaya nĩ ũndũ wa gĩko kĩa ũtoi kĩrĩa gĩtigĩte andũ 5 makuĩte. Hawakupambana na mauti yao wakati walikuwa kwao nyumbani wakipambana na mauti yao. Kwa hivyo kila mtu alikuwa mahali ambapo wanafaa kuishi katika Kenya. So yule mtu alikuja akatolewa kwa nyumba akarudi akapambana na maiti yao. Kisha watu wanafungwa mikono na miguu kama mbuzi. Kenye naomba serikali yetu yenye ilituaiti pale wakati tulikuwa pale shuleni na ikatuambia ya kwamba pale shuleni kunaitwa kwa Chief Mark, itatuletea security hapo itujenge. Bana wakati huu iko wapi na ni sisi tunachinjwa? Andũ aya arĩa kũratuĩka moragĩtwo nĩ gĩkundi kĩa itoi kĩa Al-Shabab arĩa marekĩrĩte nguo cia kĩmbirarũ, 4 maroragirwo thutha wa kuobo moko na magũrũ, ũmwe arabũrwo rithathi. Na kile kimeshangaza ya kwamba hata mahali katika nyumba ambayo ni ya KPR tumekuta hata vichwa vya kuku vimechinjwa, kuku amekwenda lakini kichwa kimeachwa. Twauliza hata huyu anayebeba na hata mbuzi amebeba, anabeba na nini? Aikari aya maugĩte thengia na ciĩko ici cia njũragano ekinaya aya maratigire nginya macina nyũmba na kwananga indo cia aikari. Wale watu wameuliwa kama huyu mwenye hii mboma anaitwa Baba Bundi na ni wapa kitambo, amelima, amepanda miti yake mikubwa, ako na minasi anakula, na hapa ndio familia yake inaangalia. Amekuja ameuliwa, familia yake imeaswa hivyo, na yule mwingine ameuliwa. Sasa hiyo jambo inatokea kila mwaka kila mwaka. Maobithaa a ũgitĩri magĩtongorio nĩ komishona wa gĩtarũ gĩkĩ Roda Onyancha nĩmekinyĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ mũngũrũrio wa kwethana na ekinayaya ũkĩambĩko. Vikosi vyote viko hapa tangu jana usiku, kumekuwa na mawasiliano na maafisa wamefika, na pia tutaendelea na uchunguzi ili tuweze kudhathishi hawa majangili wametokea eneo gani, na pia hata sasa vile tunapoongea kuna maafisa bado wanaendelea kufuatilia. Kwa hivyo tungependa kuwaeleza wananchi wa eneo hili kwamba poleni na maafisa wako hapa, tutaendelea kuhakikisha kwamba usalama hupo tunapoendelea na uchunguzi wa jambo hili. Kuona gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere gwĩkĩka itũũra-inĩ rĩrĩ, ciumia 2 mbĩtũku maobithaa 10 a mbũtũ ya KDF nĩmerĩga kũũragwo thutha wa ngari ĩrĩa marĩ nayo kũũranga nduthũki barabara-inĩ ya Sankuri kũthiĩ Pandanguo. Aikari makiuga gũkoretwo na wongerereku wa ũbagũku wa ũgitĩri. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. President William Ruto augite ndagwitikiria bururi uthie na mbere na gutuika ngombo ya mathiri ma mabũrũri mangĩ, na nikio thirikari yake ihotorete kunyihia ngombo iria irauma nja wa bururi. Ruto augite ngombo ici ni ikoretwo igihatiriria bururi na gikiro kinene, kuona ati marihi ma njoherera ici ni ma iguru muno, noguo kuongerera thogora wa ngombo ici. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makiria. Kiharo-inĩ kĩa Ildamat kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo President William Ruto anyitanire na atongoria angĩ hamwe na aikari a Kajiado igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩrehete hamwe ndini itiganĩte. President akĩarĩria etĩkia arĩa megwĩkinyĩtie augĩte arenda gũkũra Kenya kuma ũkombo-inĩ wa mathirĩ ma kuma nja wa bũrũri, na nĩkĩo thirikari yake ĩkũnyihia ngombo ici na ĩhũgũkĩre ũkombi wa gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa waya kwambatĩria thogora wa ngombo kũrĩ mũingĩ mabengi-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ. Hata na sisi mnajua mambo hali yetu vile ilivyo, na hatutaki Wakenya wakuwe watumwa ya wale wametukopesha pesa, na ndio mnaona nang'ang'ana tutafute pesa yetu ya Kenya. Na hata ile deni tuko naye, mlinisikia huko Paris nikiwaambia wale wametupatia pesa wasitudai sana, kwa sababu wanatulipiza mara 8 ya watu wengine. Sasa nimeenda kuwauliza, hii mara 8 mnafikiri tutatoa hii pesa wapi? President athiĩte na mbere kũgathĩrĩria budget yake ya mbere, akiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ kĩgairwo maũndũ ma ũkũria mũno harĩ kũgacĩrithia gĩthomo. Katika budget hii tumeweka pesa bilioni 650 kwa ajili ya masomo ya watoto wa taifa letu la Kenya. A cohort of 30,000 teachers has been factored into the budget of the president to recruit 30,000 teachers to reduce the teacher-pupil ratio. President orĩtio gũthinga marima ma ungumania thirikari-inĩ yake kũrĩa mbeca cia mũingĩ irorĩra. Mũmbunge wa Kajiado ya gatagatĩ Elijah Memusi erĩte president gũgũkorwo kũrĩ wĩra wa tũhũ akorwo mbeca cia mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩra, ona thengia wa kũhetũka kwa watho wa kĩgĩna ũrĩa wongereire magoti kĩhĩri. Mimi my priority, your excellency, ni kukuomba tu kitu moja. Because the finance bill imepita. Now that is water under the bridge. My request is crack your whip, so that hao wananchi ile pesa wanatoa mifukoni, kwa sababu sahi wametoa kwa mifuko yote mpaka ya nyuma. Your Excellency, hiyo pesa kusikue na wastage kwa serikali. Na rĩrĩ mũng'ethanĩro wĩrĩgĩrĩirwo gũtabania mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kerĩ ga kiumia gĩũkĩte, kũrĩa makanĩra mwerekera mwerũ thutha wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kũhetũka, morĩtio gũthingata watho na kũmenyerera indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Bora tu wasiharibu mali ya Mkenya, hiyo tu, hiyo no go zone. Weka sufuria kwa kichwa, piga kelele, muende nyumbani jioni, lakini mali ya Mkenya hapana, hiyo haiwezekani. Atongoria a kaunti ya Kajiado morĩtie president kũingĩrĩra ndũgamano cia mĩgũnda iria igũmĩire kaunti ĩyo, makiuga kũrĩ na njama ya ungumania ĩratwarithio wabici-inĩ cia mĩgũnda kũrĩa andũ kĩhĩri morĩirwo nĩ mĩgũnda yao. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na rĩrĩ President William Ruto erĩgĩrĩirwo gwĩkĩra kĩrore rĩandĩkithia rĩa watho wa kĩgĩna mbere ya tarĩki 30 mweri ũyũ. Gĩkundi kĩa ambunge kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ mateterire itua rĩao rĩa kũhĩtũkia rĩandĩkithia rĩa watho ũcio. Matongoretio nĩ mũtongoria wa aingĩ Kimani Ichung'wa, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Ndindi Nyoro na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna Kuria Kimani maugĩte atĩ thirikari nĩ ĩratanya kũthondekera Akenya mĩeke ya mawĩra na kũhingia ciĩranĩro iria mereire mũingĩ. Njenga wa Wambui na riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa Yala Maina Karobia kanitha-inĩ wa ACK Cathedral Thika rirehete hamwe ambunge 30 na arĩa mehandĩte na gũtetera itua rĩao rĩa kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna. Kupitia kufufua zile viwanda, vijana wetu mtapata kazi. World Bank and IMF, lazima pia nyinyi muheshimu nchi ya Kenya na Afrika kama vile mwanaheshimu nchi zingine za dunia. Mukikopesha wale na 1%, hata sisi na 1%. If that was to happen, All these monies we allocated to repayment of debts would be going to construction of roads. When we were passing this finance bill, that is an advantage we had as our coalition. Because, you know, hizo discussions zilikuwa zinaenda hadi saa 6 ya usiku. By the time tulikuwa tunapitisha, wale wengine wale upande mwingine hata hawakuwa wanajua walipitisha nini, wanasema tu hai hai. So I don't think it is really the numbers that we had. Maugite watho ũcio ũrongoreirie gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ ethĩ, makĩũria mũingĩ ndũkaigue ruo rwa kũrĩha magoti, amu ĩyo noyo njĩra ya kũhotithia thirikari kũhingia ciĩranĩro ciayo. Hiyo list ya project itafanyiwa na ushuru yenye itakusanywa kupitia kwa finance bill ambayo Mheshimiwa Kimani Kuria alituongoza kupitisha. Vile wanasema wewe kama viongozi, we have given you the responsibility. Make sure each and every shilling ambao sisi tunatoa kama taxpayers imetumiwa vizuri. As a young person, I come from the population of 5 million that the president keeps talking about. I want us through this finance bill, we create more jobs. Out of one housing unit, we are creating 15 jobs for our young people. Morĩtie mũingĩ ndũgathikĩrĩrie riboti iria ikoretwo ikĩonanio nyũmba-inĩ cia mohoro, makĩria hoka nĩ ungumania thirikari-inĩ na ndeto ciĩgiĩ magoti marĩa mendekithĩtio watho-inĩ wa kĩgĩna, makiuga ĩyo nĩ mbara ya nyũmba cia mohoro yerekeirio kũrĩ thirikari na ndeto cia maheni. My simple advice to our media houses. Today you may imagine you are fighting with the government of the Republic of Kenya, but you are fighting with change. Media ambao wako hapa, naona rafiki yangu Gitao Wanyoike ako hapa. Tafadhalini, tunawapenda sana. Na nyinyi ndio ambao mmetujenga. Hakuna mtu ametujenga kama media. Hata mimi nikitembea huko naambia ngo neto kuonaga TV nde. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Wega Njenga wa Wambui, tuingire gĩthomo-inĩ kũrĩa mũngano wa ikundi itarĩ cia thirikari wa Elimu Bora ũrĩa ũrũmbũyanagia na gĩthomo bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtie thirikari ĩtige gwĩkĩrĩra gĩthomo mũhũthia na ĩtũme mbeca mathukuru-inĩ matiganĩte tondũ gĩthomo nĩ gĩkwamĩte nĩ kwaga mbeca. Makĩria ma ũguo, mũngano ũyũ nĩ ũrĩtie kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ president gũthũrima gĩkĩro gĩa gĩthomo ĩrekererie riboti na ihenya. Ona gutuika githomo kigairwo muigana wa ciringi bilioni 568.8 bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ. Githomo cukuru-inĩ cia mũthingi na secondary nĩ gĩkoretwo gĩkĩhĩngĩka kumana na wagi wa mbeca, thirikari ĩkĩaga gũtũma mbeca cukuru-inĩ cia secondary na cia mũthingi. Wagi wa mbeca ũkĩte rĩnĩ nayo ministry ĩkoretwo ĩkĩgiria arutani anene kũingata arutwo nĩ kwaga kũrĩha marĩhi mothe ma gĩthomo. Rĩu mũngano wa ikundi itarĩ cia gĩthirikari iria irũmbũyanagia na gĩthomo nĩguo Elimu Bora Working Group nĩ ũrĩtie thirikari ĩrekererie mbeca cia gĩthomo o rĩo. The chronic underfunding of these needs continues to be normalized. Besides, perennial delays in disbursement of capitation and other grants have become the order of things. These have caused unimaginable disruption of education processes. Handũ ha gũtũmaga mbeca macukuru-inĩ thutha wa bajeti kũharĩrio, mũngano ũyũ ũrendekithia kĩgĩna gĩa kando gĩa gĩthomo kĩrĩa gĩtarĩ hutagio nĩ mahũthĩro mangĩ kĩhagĩkwo. You don't need to be having issues anytime we are being told money has not been transferred. We need to have a fund already that is ready for education. We can never postpone education matters. We can say a road can wait, but education can never wait. Those dams, those development projects can wait, because every time a teacher has to teach something, they need the materials and they need the students to actually be comfortable in schools to be able to learn. The release of second term capitation is yet to be done. So basically, the university, I mean, our education sector or the schools are operating on fumes. Budget ya ministry ya gĩthomo ya mwaka ũyũ ĩimbĩtio nĩ mũtaratara wa JSS arutwo makĩingĩra junior secondary na igeria rĩa thirikari rĩa kũhũra njaki cukuru cia kothi cia moko. Kũrĩ tarĩki 3 mweri wa 5 mwaka ũyũ, President Ruto nĩ arekeirie mũtaratara wa ũrĩa thirikari ĩrĩheaga arutwo university mbeca, akiuga mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa ĩrĩheagwo mbeca na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma university, rĩrĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩhotete ĩrĩheagwo gĩcunjĩ kĩa 38% kĩa marĩhi ma university. The major question is where these suggestions were subjected to public participation and the electric speed with which the new model has been rolled out through the Kenya University and Colleges Central Placement Services. Muthia wa mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku, President Ruto nĩ athondekire kamĩtĩ ya mwanya ya amemba 49 ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima gĩthomo ikĩro-inĩ ciothe bũrũri-inĩ na ĩkanengera President riboti yayo ya mũthia tarĩki 12 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mwĩhoko nĩ atĩ mendekithia mayo nĩ makarehe kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa moritũ marĩa magũmĩire gĩthomo bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega Mũriũki wa Mũcoki. Itũũra-inĩ rĩa Gĩcengo Kijabe mũkĩra-inĩ wa barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩ harĩ kanitha ũrehete hamwe arĩa morĩte njohi-inĩ nĩguo kũmateithĩrĩria na kũmahe mweke wa gwĩthugunda na kũgarũrĩra mĩeke kana mĩikarĩre yao. Anake aya na airĩtu aya nĩo matongoragia ũtungata ũyũ na kĩrĩa mahotha mahũthagĩra kũgũra itĩ na nginya macini ingĩ cia ũtungata nĩguo kwandandũra nyũmba ĩno ya ihoero. Mwandĩki witũ Karo Kinyugo Mwaura nĩ acerete kanitha-inĩ ĩno na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kĩgoco kĩoereirwo na ndarama na kĩnanda kĩrakũgucĩrĩria kanitha-inĩ wa Life Point Fellowship itũũra-inĩ rĩa Gĩciango Kĩnjabi mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru. Ĩno nĩ nyũmba ya ihoero ya mwanya amu ĩrehete hamwe andũ arĩa kwa mũtugo mangĩthutũkanio nĩ ũndũ wa mĩikarĩre yao. Tũratarĩrio ũrĩa kanitha ĩno yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2020. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa onjoria thitĩnji-inĩ ĩno ya Gĩciango nĩ endia a mbembe cia gũcinwo, no mbeca iria mathũkũma magekora magĩcierekeria ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa ingĩ cia kũrebia. Mwanake ũyũ ũrĩa wĩtagwo Peter Gĩcũhĩ marĩ na angĩ atatũ o rĩrĩ mĩtũrĩre yao yarĩ ĩthinĩkanio nĩ njohi naguo mũtuthũko wa COVID-19 ũkĩmatunya mawĩra. Joshua Mũkera ũrĩa rĩu nĩwe mũhunjia ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha ũyũ akĩmacerera na akĩambia kũhoya hamwe nao nĩguo kũmahe mwĩhoko. Tũkĩruta wĩra ũcio rĩ, nĩokire agĩtwĩra atĩrĩrĩ, kamũtangĩtĩkani na Mwathani atuĩke mũhonokia wa ngoro cianyu, tondũ mbeca cianyu mũrathũkũma no gũitanga mũraitanga. Tũgĩũka haha twarũgama rĩ, agĩtwĩra atĩrĩ turei maru, ngiuga niĩ ndiraturia, tũrahoya tuoete moko na kĩ na igũrũ, tũkĩhoya twĩ nake twarĩ atano, twahoya rĩ tũkĩgua kĩrĩra, Ngai agĩũka. Kwarĩ hingo ya korona na mũthuri ũyũ agĩcoka agĩũka akĩnjĩra nona Ngai nĩ ekuonekana, aya moka rĩ mokire matũkuĩte na wega tũhumbire matũra maũndũ. Nĩ mĩaka 3 rĩu mahoya maya magĩtuĩka mũtugo na gũciara kanitha ũyũ ũrĩa watabanagĩrio nyeki-inĩ matanagĩa itĩ na hema. Tũkĩhoya rĩ ngĩona angĩ nĩ marakuĩrĩria, tũkĩmera karibuni, tũkĩhoya Ngai na nakĩo kĩgongona gĩkĩrũgamĩte. Kĩambĩrĩria rĩ ithuĩ tũikaragĩra haha nyeki-inĩ nĩho twahoyagĩra, ona kwĩna heho noho twahoyagĩra, kana tũkahoya handũ hangĩ mũthuri watũheaga harĩa nĩ twahoyagĩra harĩa, no nĩ twaigire atĩrĩrĩ mbia ici citũ rĩ tũkwamba tũgũre itĩ cigana ũna, twagũra rĩ kairia Ngai atũteithie tuone hema rĩ. Mainaga na speaker, he speaker ĩho ya bluetooth ĩkĩragwo card, na tondũ nĩ ndĩ ũndũ ũcio wa kũigua nĩ nyendete kũina na ngoro yakwa rĩ, ngĩona ti wega magastruggle nĩ kũina nyĩmbo matirahota gũcibuata nĩ ũndũ wa tunes na kĩ na kĩ, ngĩũka na ngĩmera nĩ wega ndĩmatongoragie kũina na makĩnyamũkĩra. Tuokaga haha marĩ arĩu othe mendete Ngai mũno na ũndũ ũcio ũgĩtũhota, ĩ makarĩrĩra Ngai magatwĩra pastor ũkĩhunjia nĩ marakwĩra botige hau ũrauga atĩa, ira ndĩrathomete handũ hangĩ, abotige hoe we ndĩrenda hoe. Na nĩ tuonete wĩra mũnene mũno wa Ngai. Tũrerwo kĩũngano gĩkĩ mũndũ okaga ũrĩa atariĩ, bata nĩ kwamũkĩra kiugo kĩa mũthenya ũcio. Peter na arata ake makiuga mbara ĩrĩa mararũa rĩu nĩ ya gũtigana na njohi kaimana. Ũgarũrũku waku ũrĩa ingiuga ngarũrũrĩre nĩ mũnyuĩre wa njohi, tondũ ndĩ mũnyui, ndigũkũhenia. Ĩĩ nĩ hatirĩ bata wa kũhitha. Ĩĩ ndĩ mũnyui na nĩ hoyaga Ngai mũno, nĩ ngeragia mũno gũtiga, ona ta rĩu ndĩ mũhingĩre. Ĩĩ nĩ ndagĩtarĩ, na ngamenya ndagĩtarĩ ti kĩrimũ, akĩnjĩra ũguo ndirĩ mũrũ wa nyina, koguo ndĩramenya gĩtũmi. Ĩĩ nĩ ndirakua ngera mwathani ũngĩnjeherania na mĩtangĩko ĩyo rĩ, nĩ nĩngakũinĩra. Nĩwendete kweherera? Nĩguo nĩguo, ĩĩ nĩ nyendete gĩkeno kĩu, rĩrĩa ngakinyĩrwo nĩkĩo nĩngamũgoca. Atumia aya ũrona kanitha-inĩ ĩno nĩ etĩkia kanitha-inĩ ingĩ, no mambaga gũka gũtungata gũkũ matanathiĩ kwao nĩguo monie anake aya ao ũnyitanĩri rũgendo-inĩ rwa wĩtĩkia na kũgarũrĩra mĩikarĩre yao. Nĩ mwana wĩ gĩko mũno na nĩ mwana mũthomu, ũkona ona nginya ciana ciao itiramwenda nĩ ũrĩa ahana. Thaa ici nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ pastor ũcio ũkoretwo akĩmarutĩra wĩra ũcio amarutĩire mwega, na ngona ti ũndũ wa kawaida. Nĩ tũroria Ngai amarathime na kũngĩhoteka njohi ĩyo yeherio itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩcingo. Ndĩrarĩ na mwanake gũkũ wĩtagwo Harris Kimani wa Waithira, na nĩ ũndũ wa njohi icio na kĩ agũthĩirwo harĩa, man, and may he soul rest in peace. Rĩu niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, mũtĩ mũigũ ĩ nduona mũtĩ mũmũ. Thaa ici twĩna mĩtĩ mĩigũ haha, ciana citũ iria twĩciarĩire, tũrauga atĩrĩrĩ, Ngai no oke hau gatagatĩ-inĩ, na nĩwona nĩ maribomete. Koguo nĩ tũngĩũria ona thirikari itũ korwo kwahotekeka indo icio ciĩtagwo ndawa cia kũrebia na njohi ici cia kĩhorera cithirathire thĩinĩ wa matũra rĩ, ona mũno mũno na gũkũ Kĩnjabi gũkũ twĩragwo tũtinyuaga rĩ, no tũkene mũno na tũcokerie Ngai ngatho. Nginya aciari amwe mokĩte haha acio ũrona nĩ kuona ũgarũrũku wa ciana ciao. He mũthuri wokire agĩtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiarorire mwanake wakwa ndĩrona nĩ agarũrũkĩte na tũtũire tũrũaga nake. Ndĩramũria nĩkĩ, aranjĩra twĩna pastor witũ tũkoragwo nake harĩa, na wĩra ũrĩa arutĩte nĩguo ũngarũrĩte. Thutha wa kanitha kũrĩka, etĩkia aya macokaga mawĩra-inĩ mao maiyũirwo nĩ mwĩhoko. Peter ũrĩa ũratuonia mbica ĩrĩa ĩrĩga kũhũrwo akĩenderia mũtumia wa mũnini wa president mbembe ya gũcinwo, akĩũria thirikari kũingĩrĩra tabarĩra ĩno ya gũteithũra mbeũ njĩthĩ mĩikarĩre-inĩ ĩtarĩ na umithio. Akandirikana na ndĩmũririkana, hĩndĩ ya mũhoya tu ingĩona kaũndũ kani ka wĩra, thengio haha njũkaga kũmera Ngai e matu-inĩ. Kĩroto gĩakwa nĩ rĩrĩa ngona mũndũ wothe wĩ thĩ ĩno nĩetĩkĩra kũigua mũgambo wa mwathani. O ũguo hana, ndũkauge atĩ nĩtũgacemania nawe ndĩ mwenje. Nĩndĩmeraga nginya mami witũ niĩ ndirenjwo, no nĩ njũĩ nĩngakorwo ndĩ element mũthenya ũmwe. Kĩroto kĩrĩa kĩambirio nĩ anake atatũ makuĩte ngoro nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mokanire na gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkĩo gĩtuthũrĩte kanitha ũyũ ũrĩ haha thutha witũ. Mwĩhoko wao arĩa atĩ nĩ makũgĩa na handũ mangĩhota kwĩrũgamĩria kanitha wao nĩguo mathame mũkĩra-inĩ wa barabara. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩcigo Kĩnjabi, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Thengiũ mũno Karo Kĩnyugo wa Mwaũra. Twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Na tũgĩcokereria andũ angĩ atatũ gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire Salgaa Jumamothi. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited, thogora nĩ ciringi 120,000 hamwe na title deed, ũkabuku na ciringi 35,000. Hũra 0718 004455. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they find trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women have power! Only on Viusasa.com or dial *487*3#. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya. Mũrĩega nĩ Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lands. Ene ũĩ gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcibangĩra. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩ nakĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ririkana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Explanation I can find is the love that I found ever since you've come around. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Tugakunyita ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Andũ angĩ atatũ nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire Jumamothi itũũra-inĩ rĩa Miga hakuhĩ na Salga barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret. Arĩa marahonokeire mũtino-inĩ ũcio maugĩte atĩ matatũ ĩrĩa mararĩ ĩrateire mwerekera na kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na rori ĩrĩa ĩrarorete mwena wa Bungoma. Ngũnjiri wa Wanjohi ena ũhoro ũyũ makĩria. Thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 nĩkuo arĩa maragwarire mũtino wa barabara itũra-inĩ rĩa Salga barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret maramũkĩra ũrigiti. Joseph Musiko nĩ ũmwe wa arĩa marahonokire gĩkuũ na arauga ndereba wa matatũ ĩrĩa ĩramakuĩte nĩwe wateire mwerekera na kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na rori ĩrĩa ĩrathiaga mwena wa Bungoma. Karibia wamesema ni Salga. Sasa ilikuwa hapo ndio brakes za gari zika lose, aka lose control, alafu ikamshinda ku control akaamua kugongesha trailer. Ndio sasa hiyo ajali ikapatikana. Hiyo call ilitoka tu ushako nyumbani ikiniambia, wakiniuliza Beatrice yako wapi? Nikamwambia alikuwa kwa sukari anakuja Nairobi. Nini kimeendelea? Akaniambia Beatrice wamepata ajali na wako hospitali Nakuru. Tu inaenda vizuri, lakini dereva alikuwa tu anasimama anaiangalia, ni kama kulikuwa kasoro, lakini kama kwa bado hajagundua kasoro iko wapi. Saa Aliposimama mara ya mwisho na kuendelea safari, ndipo sasa brake ziliachilia hivyo. Kũringana na ndagĩtarĩ Samuel Wanjara, arwaru 7 arĩ hamwe na arutwo 4 nĩ marigitĩtwo na kũinũka rĩrĩa angĩ 2 metereire gũtwarwo theatre. In the hospital we have 7 patients and 4 of them are minors and 3 adults. Of the minors, all of them are students, and 3 of the students are stable and fit enough to go home to be discharged. Famĩlĩ cia arĩa marakuire ithiĩte na mbere gwĩkinyia mocarĩ-inĩ cia thibitarĩ wa Nakuru level 5 na thibitarĩ wa Moro kũrĩa mĩĩrĩ ya 6 aya ĩigĩtwo. Baada ya muda kidogo saa 4:30 hivi naona mata anapika nduru. Pika nduru, anakuja analia, anasema mtoto wangu ameniaja. Nani? Ati Martin. Kweli nishtuka sana kujua kweli brother wangu ameniaja. Na kwa hiyo hali nimekuja nikaulizwa, kaniambia hiyo mwili imepelekwa Nakuru. Nimeenda hadi Nakuru, kaniambia mwili imetua mpaka Molo. Alafu tuongee na wale wa kampuni kama wanaweza kutusaidia, watusaidie tupepe hii mwili tupeleke Bungoma ndio tupange siku ya masisi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi nĩ orĩtie airĩtu mekĩre kĩo mathomo-inĩ, akĩmaririkania atĩ gĩthomo no kĩo igai rĩa mũmwe mangĩgaya kuma kũrĩ aciari na areri ao. Dorcas arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutwo a tene arĩa mathomeire thukuru-inĩ wa airĩtu wa Alliance mĩaka ya 80. Nĩ eranĩire kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo erĩ a thukuru ũcio nginyagia rĩrĩa makarĩkia mathomo mao, akiuga atĩ onake no mũndũ wa wendi mwega amũiguĩrĩire niguo athome. Was brought by a DC because we didn't have fees. That district commissioner, he was called Thuo Kivathi. I didn't have uniform, I didn't have anything. And because he brought and made a difference in my life, I want to make a difference to 2 girls. I want to pay their school fees from Form 1. The one you know is the worst. I want to pay for 2 of them. Whether they want to go up to PhD, it will be me who is going to pay for them. Tuthi kaunti ya Nyeri kuria mũirĩtu wa mĩaka 22 kuma kaunti ya Nyeri nĩ ũmwe wa arĩa maiyũkĩtie na kũhĩmbĩria nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa arahũthĩra mĩtambo ĩno kũgacĩrithia biacara yake ya kũhũra mahiga kware-inĩ ĩmwe ya Warazo Jet Kieni. Wanjikũ wa Kariũki nĩ ũmwe wa ayuthi arĩa marahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũkinyĩra agũri ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Kware-inĩ ĩno itũũra-inĩ rĩa Warazo Jet gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, mũirĩtu ũyũ araroka wĩra haha harĩa akoretwo akĩruta wĩra wa kũhũra mahiga kwa ihinda rĩa mĩaka 8 kuma arĩ cukuru nĩguo gwetha bithi ya gũthoma. Ũyũ nĩ Wanjikũ Kariũki, akuĩte indo ciake cia wĩra arĩ nĩ hamwe na nyundo na thimũ moko. Gĩtũmi kĩa gũka gũkũ nĩ mathĩna, challenges ndona ndingĩahotire gũthiĩ secondary tiga ndokire gũkũ. Atũteithirie mũno tondũ athiĩ secondary twaga bithi era mwarimũ nĩ kaga tondũ agĩte thoko, mwarimũ ũcio nĩ arutĩire gũkagũra na kuma hau agĩtuĩka customer witũ na agĩtũra agũrĩte na agĩtũra athomete na ndaingatirwo rĩngĩ. Nĩ wĩra arauga aingĩrĩire kuona nĩguo nyina mũmũciari arutaga, no thutha wa kũũruta kwa ihinda akĩona kagoto karĩa marendia mahũra mahiga gatirĩ na thoko ũrĩa angĩenda, na nĩguo agĩre na rĩciria rĩa gũcaria warie wa thoko kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Ndaugire o mũthenya ũmwe ngiuga ingĩposti wĩra wakwa nyone customer, tondũ rĩu ndonaga ndaingĩra live cia andũ ngona andũ makĩdance magĩka maũndũ, ngiuga atĩrĩrĩ, rĩmwe ingĩposti wĩra wakwa rĩ ũngĩthiĩ atĩa? Ngĩposti video ndĩ kware gagĩthiĩ wega gagĩtrend, so ũngĩanjia kuona nginya mafans. Tondũ ndamuonirie atĩrĩrĩ, mũndũ ndabatiĩ gweterera kũheo, nĩabatiĩ kwĩrutĩra wĩra wake nĩgetha akahota gwĩteithia na ateithie ciana ciake. Wanjikũ akinya wĩra Ũndũ wa mbere nĩ kũiga thimũ yake wega handũ ĩngĩmuoya wega, na thutha wake gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe gũkinyĩra arũmĩrĩri ake 33,000 akanjia wĩra wa kũhũra mahiga. Arauga wĩra wake nĩ ũcenjetie na arĩa marutaga wĩra kware-inĩ ĩno onao makauga nĩ marona umithio wake kũhũra mahiga arĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. We ndangĩkĩ ahũra kagoto karĩa kũhũra rĩ, possibly no acemanie na mũndũ gũka kũgũra ngari 2 kana 3, rĩngĩ ndarĩ na ciothe, ũguo akũhũra ĩmwe na niĩ hũre ĩmwe, ũcio ũngĩ ahũre ĩmwe, so nĩ tũteithĩkaga. Tondũ nĩ ndĩmũiguaga akĩaria na ngaigua maũndũ marĩa araria rĩ nĩ maũndũ mega, tondũ nĩ anyitire mĩario yakwa na agĩtĩkĩra kwĩrutĩra wĩra. TikTok nĩ hete platform ĩyo ngakinyĩra andũ aingĩ na ngakena. Kuonania wĩra wake nenda-inĩ nĩ kũgucĩrĩria kĩnyararo kuma kũrĩ andũ amwe, no akauga no egũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ kuona wĩra nĩ wĩra na nĩ aretĩĩra wĩra wa moko make. Nona nginya kũnũka moko nĩ ndĩringaga, no thutha wa ihinda rĩu ngakĩgũra ndawa ya kũmia na ngacokereria wĩra-inĩ. Akauga andũ ethĩ na mũndũ wothe ũrahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria nĩ agĩrĩire gũcihũthĩra na njĩra cia gwĩteithia na kwarahũra mĩtũrĩre yao. Hũthĩra thimũ yaku wega, tondũ niĩ kũhĩtũkĩra TikTok nĩ ngĩte customers amwe aingĩ mũno, ona amwe ndimoĩ. Rĩu mwĩhoko wake na wa arĩa marĩ kware-inĩ ĩno ya Warazo Jet nĩ atĩ ũhũthĩri wa nenda wĩra-inĩ wao nĩ ũkũgacĩrithia biacara yao makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Warazo Jet, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Na tũgĩcokereria athuri a kĩama gĩa CMA Diocese ya Gĩkũyũ gũtabania macindano ma nyĩmbo. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited, thogora ni ciringi 120,000 hamwe na title deed, ukabuku na ciringi 35,000. Hũra 0718004455. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Ũrĩa ũrathiĩ kũgũra mũgũnda, hakikisha mũndũ ũcio kana kambuni ĩyo nĩ registered, na nĩgetha ndũgatunywo mbeca ciaku. Wakiwa sio member, run away, because we are going to ensure that every person selling land is a member of this real estate association. Unless they are hiding something, why would you not want to be join the others so that we work together? So I would like to encourage all Kenyans, let us buy land to only registered companies in the association. Ũngĩkorwo wĩna mateta kana ũkĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ, no ũtũhũrĩre thimũ. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni, o hakuhĩ na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120,000. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town, nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru Town, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Imeenda. Imeenda. Imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima Ushinde zote. Kama mi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda, nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaende Jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Wanerirĩria gũikara mwena wa Juja Farm. Twĩna broti cia 40 by 90 na ciĩ hakuhĩ na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, mathibitarĩ, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash price na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Tugakunyitwo ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Tũingĩre ũkui-inĩ wa ngari cia mũingĩ kũrĩa ngwatanĩro ya ene matatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mateanĩirie mũgomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ ũrĩa ũrarĩ wambĩrĩrio rũciũ Jumatatũ, makiuga atĩ nĩ matuĩte itua rĩa kũheana mweke wa mĩario gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi na rũhonge rwa NTSA. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩao Michael Kariuki, anyiti itemi aya maugĩte atĩ nĩ mekũgĩa na mĩario na rũhonge rwa NTSA nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ-inĩ kao. Ngũnjiri wa Wanjohi na ũhoro makĩria. Matereba na anyitami rũhonge-inĩ rwa ũkui gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ maiguithanirie gũteanĩria mũgomo ũrĩa ũrabangĩtwo kwambĩrĩria Jumatatũ, magĩtetia kũhinyĩrĩrio nĩ mawatho marĩa merĩga kũrutwo nĩ rũhonge rwa ũkui na ũmenyeri barabara-inĩ rwa NTSA. Makĩaria taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, ene matatũ maugĩte nĩ meharĩirie gwathĩkĩra mawatho marĩa mendekithĩtio angĩkorwo nĩ mekũheo ihinda rĩa gwĩbanga. Nĩ tũraririe na thirikari, nĩ tũraririe na tũraiguithania atĩ nĩ kũrũgama nĩgetha na ithuĩ tũhote kwĩbanga na njĩra ya ngari citũ cikorwo i njega. Maũndũ mau mothe nĩ tũgwĩka na nĩguo gũteng'erania rĩrĩ thigari na ndereba ihorere. Mũikarĩri gĩtĩ wa sacco ya Matara Julius Mũritũ augĩte he bata thirikari kũrehe anyiti itemi hamwe rĩrĩa maragathĩka mawatho ta maya nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wahinyĩrĩrio. Thirikari inyitanĩre na andũ a matatũ, maciamani ma matatũ nĩguo tũbange wĩra ũyũ wega. Ciamani nĩ oĩ kondakta ũrĩa mũũru ũtarĩ PSV, ndereba ũrĩa ũtarĩ PSV, ngari ĩrĩa njũru, na wĩra ũcio nĩ ũgũkorwo wĩra-inĩ. At the same time tũrĩ nayo thirikari marore kwĩ ngari nyingĩ mũno ti PSV itirĩ na anything na nĩ ikuaga. Matereba nĩ morĩtio kũheana gĩtĩo na gũkorwo na ũmenyeri barabara-inĩ mahinda-inĩ marĩ mothe. Ndereba no nginya akorwo na PSV, kondakta taguo, ngari no nginya ĩkorwo na indo ciothe, marũa mothe na condition yayo na ĩgakorwo ĩ theru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Athuri a makanitha 45 ma Gatoreki diocese ya Kikuyu nĩ magomanĩte kanitha-inĩ wa St Anne Muthure nĩ ũndũ wa macindano ma nyũmba cia kwaya. Muoroto wa macindano maya nĩ gũcokanĩrĩria athuri kanitha-inĩ nĩguo magĩe na ihinda rĩa kwaranĩria na kũhũthanĩria mũrigo wa mũtũrĩre. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Arũme a kanitha itiganĩte manyitithanĩtio nĩ wĩtĩkio wao mekinyĩtie kanitha-inĩ wa St Anne Muthure mehumbĩte matonyo ma kĩama kĩao kĩa CMA, amwe magĩkinya tene nĩguo kũharĩria mĩgambo yao na amwe makĩoneka magĩkunda maĩ nĩguo kũharĩria mĩmero. Kũringana na atongoria ao, arũme othe magĩrĩirwo nĩ kũina nyĩmbo igĩrĩ, rũmwe rwa kũinĩra mũrũgamĩrĩri wao Mũtheru Joseph na Rũrĩa rũngĩ rũbangĩtwo kĩmĩgambo arĩ njĩra ya kũmarehe hamwe na gũthondeka mathaa ma athuri gũcokanĩrĩra, thengia ya mahinda maingĩ arũme gũkorwo mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Ona gũtuĩka mũhotani gatagatĩ kao nĩ ekũheo gĩkombe, muoroto wa kanitha nĩ gũthondeka mahinda ma athuri kuonana, kwaranĩria na kũrũmbũyania na maũndũ ma kanitha kũraihu na kũrĩa matindaga ithũkũmo-inĩ rĩa o mũndũ. Tũrahetwo nyĩmbo igĩrĩ cia iria tũrainaga. Rwĩmbo rũmwe rũratwarana na ndũmĩrĩri ĩrĩa baba mũtheru arugũririe ya kũgeria kũrora kanitha witũ ũngĩikara atĩa ya synod. Rwĩmbo rwa kerĩ nĩ rwa mũthure Joseph kana anthem ĩrĩa tũkoragwo nayo thĩinĩ wa Archdiocese ya Nairobi wĩtagwo Mlinde Mlinde. Tũkĩonie nginya ciana citũ bata wa gũthiĩ kanitha. It is very important. Muoroto wa mwaka ũyũ wa macindano maya ma rwĩmbo nĩ arũme kũgĩa na ũrũmwe makĩrongoreria gũteithania, gũtarana na gũtongoria mĩciĩ yao. Ngĩciria ũhoro wa rwĩmbo nĩ ũhoro wa gũtungata Ngai, ngaga kuona maũndũ marĩa manjigie mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa St Anne Mũthure, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩcokereria Sebastian Ogier kũhotana macindano ma ngari cia Safari Rally Kaltudo akĩrĩkia arĩ wa gatatũ. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited, thogora nĩ ciringi 120,000 hamwe na title deed ũkabuku na ciringi 35,000. Hũra 0718 004455. Oh, the feeling good was easy love when Bobby sang the blues, but that was good enough for me. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Twaingĩra mathako-inĩ kũrĩa ndereba Sebastian Ogier kuma Faranja nĩ wohotire ikereka rĩa 70 rĩa mahenya ma ngari ma Safari Rally marĩa matirihirwo ũmũthĩ mwena wa Naivasha. Ogier ũrĩa ũteng'eraga na ngari ya Toyota Gazoo ahotire ihenya rĩrĩa rĩrĩ rita rĩa kerĩ, amu nowe wahotire ihenya rĩa mwaka wa 2021. Carl Rovanperä wa Toyota Gazoo arĩkirie arĩ wa kerĩ ahotetwo nĩ Ogier na second 6.7 tu. Mũkenya Carl Flash Tondu arĩkirie arĩ wa gatatũ ihenya-inĩ rĩa gĩkĩro gĩa kerĩ na wa 12 ihenya-inĩ inene rĩrĩa ahotirwo nĩ Ogier na ndagĩka 40 na second 56. Congratulate them. Congratulations Toyota for giving us the winning cars and for doing everything that is right. So, asanteni sana. Thank you very much, the great people of Nakuru County. Continue to do the good that you are doing. We wish you well. God bless you. To the people who are our drivers, those who made it, congratulations. Those who won, congratulations. Those who participated, congratulations, including our women and everybody else. For me, the Safari Rally is very nostalgic. Many years, long, long time ago, this was the only event that provided recreation in the village. We would wait the whole year for the Easter weekend. This is an epic moment. You have scaled the Rift Valley, and today the world will be asking the question, who can conquer the Rift Valley? Nayo timu ya Gor Mahia nĩhotire gĩkombe kĩa rigi ya Kenya Premier League thutha wa kũhũra Nairobi Stars na bao 4-1 ngucanio ĩmwe ya 9 cia rigi ya KPL iria ithakirwo mĩaraho ya ũmũthĩ. Kogalo ĩhotire gĩkombe gĩkĩ rita rĩa 20 na kũhũmũka ihenya inene rĩrĩa rĩrarĩ nayo ho kana rĩrarĩ ho gatagatĩ kao na Tusker FC iria kana iria ĩrahotirwo nĩ goal na point 1 tu. Timu cia Vihiga United na Mathare United nĩcio irigirie na kũhagũrwo kuma KPL. Goal irarirũkia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma Champions League gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, nayo Tusker ithake Confederations Cup. Kwanza nataka kuwashukuru sana mashabiki wetu, wamejitokeza kwa wingi na huu msimu wametuonyesha ya kwamba ni mashabiki wetu sugu, na nawashukuru sana kwa kutupa support na nafurahia wamekuja, tumesherehekea pamoja. When the season started, we as a team we had our goal, and our goal was to take game by game, and at the end we knew that we were going to win this title. Mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia Kangema rungu rwa wabici ya mũmbunge Peter Kĩhũngi na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF nĩ irugũrĩtio. Timu 22 nĩcio icemanĩtie iharo-inĩ itiganĩte cia Kangema ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Mbĩtĩka cia Kangema irugũrĩirio iharo-inĩ cia Kĩhoya, Kanyenya-inĩ na Nyathirũ. Timu 22 kuma wandi ciothe 3 cia Kangema igĩthima na hinya. Mbĩtĩka ici irugũrĩtio nĩ mũmbunge Peter Kĩhũngi na ikarũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Muoroto wa mbĩtĩka ici nĩ gũkũrana taranda cia andũ ethĩ na makĩria kũmathara kumana na ciĩko iria citagĩrĩire. Nĩ tũkweheria ũhoro ũrĩa tũrahũrana naguo ta thirikari, ũhoro wa ũnyui wa njohi na ũhoro wa ngurubu itagĩrĩire. Athaki nĩ magathĩrĩirie mbĩtĩka ici makiuga maragaga gũthaka nĩ ũndũ wa kwaga nguo cia gũthiĩ kĩharo iria rĩu mahete. Ndĩrona twahota gũkũria taranda gũkũ Kangema. Ta thirikari tũtigĩrĩre nĩ twa survey iharo iria twĩ nacio, tũtigĩrĩre iharo icio twĩ nacio ciĩna maĩ na ciĩna indo ta cioro, na tũtigĩrĩre iharo icio nĩ twa upgrade. Maugĩte gũthũka kwa iharo nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩmagiragĩrĩria gũthaka rĩrĩa mangĩenda. Rĩu tũngĩenda fencing ya kĩharo ĩkĩrĩrwo mũno na tũthondekerwo iharo standard nĩ ũndũ wa gũthaka mũbira wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ na tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ. Ngagũcokeria ngatho we wakorwo ũkĩrorera. Ndĩna message nyingĩ mũno iria ndakorwo ngĩtũmĩrwo. Mũndũ ũgwĩtwo GK Sam ngagũcokeria ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Ramathan, mũndũ ũgwĩtwo Kate akauga nyina nĩ mũrwaru, tũkamwendithĩria kũhona kwa naihenya. Ũngĩ haha akauga ngeithia andũ a Laikipia, andũ a Rumuruti ngamageithie mũno. Nĩ andũ aingĩ makorwo magĩtwandĩkĩra message, no ningĩ ndingĩhota kũgeithia othe nginya Karo Muthoni haha nĩ aingĩ makorwo magĩtwandĩkĩra. Na o nginya mũthenya wa rũciũ ngakorwo na inyuĩ thaa 7 thĩinĩ wa mohoro ma Inooro mĩaraho. Ngatho cia mwanya, ngwendithĩria ũtukũ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kĩnyanjui. Ngũtige na tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Kiumia gĩthiru tabarĩra ya njera-inĩ citũ nĩ yamũrĩkire rũgano rwa Irene Anyango ũrĩa wagathĩkĩtwo kĩoho kĩa mwaka ũmwe njera nĩ ihĩtia rĩa kwendia njohi ngananie na atarĩ na marũa gũkũ Nairobi. Nikapatana na huyu mama alikuwa anauza, alikuwa na Wainansi Prit. Wakaniambia kuna mama mwingine hapa anataka mfanyikazi, kama unawezana nayo kuja uongee naye. Kaniwachia kazi nikaanza kufanya. Sasa vile mapolisi walikuwa wamekuja, kuna siku chifu akakuja akaniuliza, na hii duka yenu iko na license? Nikamwambia sijui, Maybe ni confirm kwa mwenyewe juu mimi ni mfanyikazi. Akaniambia basi confirm uni alafu unijibu. Akatoka akienda kwa duka ingine. Akasema akirudi akuja apate kama tumesha confirm. Nikampigia huyo mama simu, ameniambia ako na license lakini awekangi hapo kwa duka, ako nayo kwa nyumba. Fanya kazi, nikafanya kazi 3 months, chief akarudi. Kurudi akaanza kunini pombe ati anataka license. Nikampigia ule mama akasema before ningoje huyu mama, wacha tukupeleke kwa polisi. Huyo mama akikuja, hiyo boss yako akikuja, hiyo license yake atakufuata nayo huko. Wakanipeleka Kileleshwa, kalala huko. Nikampigia huyo boss yangu simu ati chief alikuja na wakanipeleka kwa polisi. Hata akaniuliza wapi, walipeleka wapi, nikasema hawajanipeleka Kilimani. Juu amesema mapolisi wa Kilimani umesoea nao, wacha tukupeleke Kileleshwa. Tukaenda hapo na chief alisema atamixua kesho wanipeleke kwa court. Ĩndĩ tondũ arĩ mwandĩkwo, mũmwandĩki ndaigana gũka kũmuona njera kana kũmũteithĩrĩria kũrĩha faini ya ciringi 60,000. At that time mi sikukuwa na hiyo pesa juu kazi siku haikukuwa yangu, kazi ilikuwa ya mwenyewe. Mi ile kidogo alikuwa salary yangu alikuwa amenanipea ni ile pesa tu ilikuwa imetosha kununulia watoto chakula na kulipa nyumba. Kamwambia ni 60, amesema hiyo pesa hana. Aliniambia tu hapo kwa macho yake, kwa macho yangu hakunifisha, aliniambia tu hana. Sasa vile alisema hivyo ilikuwa imebidi nipatikane hapa penye nimepatikana kwa sasa. Ona kwahana ũguo, thutha wa kũmemerekia tabarĩra ĩno, mwonjoria ũmwe kuma Gĩthũrai gĩa 44 nĩ areyumĩririe na gũteithĩrĩria Anyango kuma njera na njĩra ya kũrĩha ngarama yothe na gũtiga Irene Anyango na gĩkeno kĩnene mĩrango ya njera nĩ hingũkĩte. Ũmũthĩ naguo tabarĩra ya njera-inĩ citũ ĩramũrĩka rũgano rwa Bethi Nyaga. Ngaciarĩrwo itũũra-inĩ rĩa Kĩanjirũ Mwea na ndĩ gũkũ Lang'ata, ndĩ mũbungwo njohetwo life. Ũyũ ndarĩ na mũthenya wa kuma njera, egũtũra mũtũrĩre wake wothe njera. Life nĩ kuga nĩ gũtũmwĩkĩra kĩobo kĩa maica, na ndĩrarĩ njohetwo kĩobo kĩa condemn 2018. President last year aratũhe kĩobo kĩa life different ya life na condemn. Condemn no gũke president auge andũ manyongwo na ũrĩa life ndangĩnyongwo. Thaa ici ndĩna 36 na nĩnyonaga no ndĩrathiĩ na mbere na gũkũrĩra njera, na ndikoragwo na mũthenya no ngoreria atĩ mũthenya ũyũ no ũkinye na nduĩke wa kuma njera. Nĩ njiguaga ndĩna ihinda iritũ tondũ nĩnyonaga arĩa aingĩ makiuga nĩ ndĩrenũka next year, nĩ ndĩrainũka wiki njũku, nĩ ndĩrenũka, na mũkoretwo mwĩnaho, no we ndũrĩ na mũthenya wa kũinũka, ũkaigua wĩ sorry, ũkaigua ũkĩmena. Nĩ harĩ handũ wakinyaga ũkaigua kwĩmena mũno, kwĩnyarara. Warora nĩwokire njera na ũndũ ũngĩ arĩ ũzuiye ndũkaingĩre njera. Arauga ona wamuona ta atarĩ na thĩna oro wothe, thĩinĩ wake nĩ mĩtangĩko mĩtheri. Mũtũrĩre wa njera ti mwega ona hanini hakwa ngiuga, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ũgeragĩra. Tondũ ta niĩ nĩ ndakwĩra ndarĩ mũtumia wa mũndũ na ndarĩ na ciana, nĩ ndigĩte ciana kũrĩa mũciĩ, na wĩ handũ ta haha nĩ ũririkanaga ciana, ũkahinyĩrĩrĩka mũno kana ũkaigua mathĩna marĩa ciana icio iragerera, ũkaigua wĩna thĩna mũingĩ biũ na ũtaiganĩre ona hanini. Ũkorwo ndĩ sawa nĩ kwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ na kwĩĩtĩkĩra, tondũ ũngĩaga kwĩĩtĩkĩra nĩ ũkũrwara mĩrimũ ĩngĩ, ulcers, depression. Koguo no nginya wĩĩtĩkĩre wone niĩ Bethi nĩ ndohirwo kĩobo kĩa condemn na no nginya ndĩĩtĩkĩre. Nja wa njera, mũtumia ũyũ arauga ngumo yake nĩ njega Kĩrĩnyaga ngurubani. Niĩ ngĩaria njuge ndirĩ ndanyitwo na kahĩtia Wa gũtuĩka nĩ ndĩrĩ ndarara borithi ona mũthenya ona ũmwe, kana nĩ tũrũĩte na mũndũ ngarehwo borithi, ndirĩ ndekora ũndũ ta ũcio. Ona kũhika gwakwa kũrĩa ndahikire itũra-inĩ rĩa Kathirikũ, ĩĩ nĩ ndarĩ njikarĩte wega na mũthuri na andũ ona arĩ ma itũra nĩ twarĩ tũikaranĩtie nao oro wega. Gũtiarĩ na ũndũ wa gũtuĩka nĩ tũragucania kana mbara, gũtiarĩ. Ona akiugaga no ende oime njera, ũyũ atabanirie ngero njũru mũno ya ũragani. Ĩĩ thabarĩ yakwa ya kũingĩra njera yaingĩrire niĩ ndarĩ na kana getagwa Morini wa Rũgũrũ, nĩ ndagaciarĩte after kuma thukuru, na ndakinyire handũ ndagĩa mwana ũcio ngĩmũrera ngĩkũra. Nĩ ndathire handũ hetagwo Kĩmbĩmbĩ gwetha wĩra wa kũruta, ndarutaga wĩra wa mũkawa Kĩmbĩmbĩ, na o ngĩruta wĩra wa mũkawa rĩ, nĩ tuonanire na mũthuri hetagwo James Kathuri na tũkĩendana. No niĩ nĩ ndamũririe ciũria, ngĩmũria rĩu tondũ nĩ wanyenda ĩ, na ndĩna mwana wa mũirĩtu etagwo Morini wa Rũgũrũ, nĩ anjĩrire nĩ ndakwenda ona mwana ũcio. Ngĩmũria we ũrĩ wahikania, tondũ athuri nĩ matũhenagia. Akĩnjĩra ĩ, niĩ nĩ ndarĩ na mũtumia etagwo Wambura, no nĩ athire na athire na ciana ciake ciakwa igĩrĩ, Boniface and Lawrence. Nĩ ndamũririe rĩu ũngĩkĩhikia atĩa na warĩ na mũtumia na agĩthiĩ na nĩ agacoka. Anjĩrire nĩ matiganire biũ na nĩ athire na akĩhika kũndũ kũngĩ, koguo ndingĩkũhikia hatigũkorwo na thĩna. Niĩ Bethi wendo nĩ wakĩnyitire nĩ ũrerewo kibe, na ngĩkĩrũmĩrĩra mũthuri na ngĩtiga wĩra na ngĩthiĩ na ngĩhika. Kĩambĩrĩria kĩa ũragani kĩarĩ kũhikio e mũtumia wa kerĩ. Haha hena ndeto ta thikĩrĩria. Thutha wa gũikara ũrĩa mũtumia kũrĩa ahikĩte nĩ anyitire riboti mũthuri wake nĩ ahikania, na akĩona wega arehe mwana njikare nake. Kana gaka gatuĩtwe ithe wa mwanake, ithe wa mũthuri wakwa. Na thutha wa gũikara mĩaka ta ĩtatũ nĩ acokire akĩrehe mwana ũcio etagwo Boniface, arĩ na mĩaka 9, na ngĩikara na mwana ũcio mĩeri 6, na mwana ũcio nĩ ndaikarire nake wega. Nyina wa mwana nĩ aumaga kũrĩa ahikĩte agoka itũra-inĩ gũcera kwa sister in law. Ahikĩte Mwea aha Kathigiriri, na hau Kathigiriri nĩo nĩ aumaga kũu agoka gũcera gũkũ ndahikĩte. Ha rĩu rĩ nĩonire ndiũĩ harĩa maririe na sister in law, akĩona arehe mwana ũcio atuĩtwe gũkũ hahikĩte. Amũrehire thaa 3 cia ũtukũ, na mwana nĩ ndoire na ngĩambĩrĩria gũikara nake. No mwana hĩndĩ ĩrĩa ndamuoire ngĩambĩrĩria gũikara nake, mũthuri wakwa nĩ anjĩrire mũthenya ũcio kwarĩ ũtukũ wa kĩndũ thaa 2:30 ũguo, thaa 3 ĩrorete. Mwana ũcio arehirwo na bodaboda bikibiki. Arehwo okire akĩringaringa mũrango, ngĩthiĩ ngĩhingũra, ngĩona nĩ kana karĩa nĩ mahanaine na ithe, nĩ mahanaine na mũthuri wakwa. Nĩrĩo okire akĩnjĩra mwana ũyũ nĩ wake, nĩ oka. Akĩmũria nĩ ũũ wakũrehe, mwana akiuga ndarehwo nĩ mami na baba, manjĩra njũke kwĩ we, we nĩwe baba wakwa. Tamenya mũtumia ũyũ oire mwana wa mũtumia ũcio wa mbere na mũthuri wake na kũmũikia rũĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Hĩhĩ. Na nĩ ma mwana nĩ ndaikarire nake ngĩmũtwara thukuru ya hau ka academy getagwo Wega wa Gwitũ, na ngĩambĩrĩria gũikara nake. No mwana thutha wa gũikara nake nĩ ambĩrĩrie yani waganu, kũraga mũciĩ, agathiĩ kũrĩa nyina aumĩte tondũ ti hanene. Nĩoraga mũno. Ngahũrĩra ithe thimũ ngamwĩra Boniface ndenoka. Akanjĩra reke hũre thimũ ĩ kũrĩa nyina aumĩte njigue kana mwana ũcio e kũu. Akahũra thimũ akerwo Boniface e gũkũ na mathaa mangĩ nĩ egũka. Agĩkinya handũ mwana agĩkorwo nĩ mũremi biũ, nĩ aranuma. Akanjĩraga we ndũrĩ mami, ndũrĩ mami wakwa, ona ndingĩgwĩta mami tondũ tuo njiarĩte. Ndamũtũma ndangĩthiĩ, nĩwona rĩu we niĩ nani hana ta mũndũ nĩ ndarakarire na mwana ũcio ngĩhanga kũmũraga. Kwĩ mũthenya kwarĩ 24 mweri wa 10 ndamũrutire kĩroko na ngĩthiĩ na ngĩmũikia rũĩ rwa Nyamindi, River Nyamindi. Wekire ũguo nĩkĩ? Nĩ kũrakara, niĩ no njuge nĩ kũrakara. Kana kanjũririe kũrĩa twathiĩ, ngĩkera twathiĩ gwitũ gũcera tondũ gwitũ nĩ ũkũgerera rũĩ rũu rwa Nyamindi nĩgetha ũkinye Kĩanjirũ. Nĩ anjũririe, nĩ ndirikanaga mũno, nĩ anjũririe mami wa anjĩtire mami wa Morini, nĩkĩ ũranjikia rũĩ nĩkĩ? Ngĩmwĩra aca ĩ, ona ndiamwarĩrie. By the way ndiarĩrie mwana ũcio tondũ nĩ ndaigagua yani ona niĩ no njuge nĩ ndanyitĩtwo nĩ acira, ona ndiarĩ hana ta niĩ. Rĩu no kwĩrira arerira na nĩ arahoya ũrekeri mũnene. Nĩ ndĩrirĩte mũno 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 mũno, na kuma hau nĩ ndoire step. Rĩrĩa ndagundũrire ũndũ ũrĩa ndekire ti ũndũ mwega ona hanini. Ndekire, by the way ndekire ũndũ, ndekire ũndũ onani rĩmwe nĩ ngiraga ũguo ngona yenyewe nĩ ndekire ũndũ ũyũ, nĩ ndĩriraga biũ tondũ takorwo nĩ we mũndũ akũragĩre mwana ũrĩa wendete ũngĩka atĩa? Ona ũngĩkorwo mwana e mũru gwaku ũngĩka atĩa? Ndĩ haha Lang'ata ngĩtũmĩkĩra kĩobo kĩa Raiva na ndahĩtĩrie nyina wa Boniface. Nyina wa Boniface o harĩa ũrĩ na ndĩ njũĩ nĩ ũranyona na nĩ ũranjigua. Niĩ ndĩrakũhoya msamaha, ũtuĩke wa kũndekera nĩ ũndũ wa mahĩtia arĩa ndekire wa gũkũragĩra mwana, na nĩ njũĩ nĩ warĩ wendete mwana ũcio biũ na gũtirĩ mũndũ athũrĩte mwana wake. Ndĩrakũhoya msamaha, ũndekere, ũndekere nĩ tondũ hĩtia nĩ gũcokera. Niĩ nĩ ndĩrirĩte. Arauga njera nĩ mũtũrĩre mũritũ. Mũndũ ũrĩa araiga no njĩke gĩko na thiĩ njera tondũ andũ arĩa makoragwo njera, tondũ nĩguo tugaga twĩna kũu raiya, tugaga no njĩke gĩko na thiĩ njera tondũ arĩa marekua ti mbũri, nĩguo tugaga. By the way we ũreciria ũndũ ta ũcio, ũhatĩkĩrĩrĩtio nĩ ũrakarĩtio nĩ mũthuri, ũkarakario nĩ mũndũ ũrĩa aratũma ũhinyĩrĩrĩke kana ũrĩa aratũma ũigue ndũrĩ mũiganĩre mũtũrĩre-inĩ waku na nĩ ũraigua kũ revenge. Ndũgetĩkĩre kũ revenge dada yangu kana my brother, tondũ gwĩka rĩbia ũrĩkaga ũtekũmenya what next, ũrĩkaga ũtekũmenya rũciũ rũgakorwo rũhana atĩa. Ndũgetĩkĩre ona nĩ kaba twĩragwo guoko gũkũ gwa kũhĩtĩrio na nĩ kaba ũgũtinie, na ti gũgũtinia nĩ kwepukana na maũndũ marĩa mangĩkũretera thĩna mũtũrĩre-inĩ waku. Njetagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya Njera-inĩ Citũ. Prachi nĩkĩ ũreka gũkũ? Rĩu mwoka kũgũra indo na Landbill? Haiya, Prachi nĩkĩ ũreka gũkũ? Ndawa icio ciĩna molecule different cirateithia kũrũa na tuta, leaf miner, ũgakora gũtirĩ gatambi ona kamwe gũkora mũgũnda gwaku. Atĩ bamĩrĩ ya Ramona nĩ marathire Hawaii ona mahira. We nĩkĩ ũrauga? Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis Mbũgua Karicũ kana ithe wa Wachira wa Kitale kĩonekanĩire AIC Kijabe Hospital mweri 19 mweri wa gatandatũ. Mũthuri wa Nora Muthoni Mbũgua nĩ ithe wa Evans Wachira Mbũgua wa EM Wachira and Company Advocates, Lecho Mbũgua, Grace Mbũgua na Peris Mbũgua. Icicĩrawe wa Wamaitha Wachira, Daniel Kong'o na Peter Karanja nĩ guka wa aingĩ. Aciranĩirwo na Hana Wanjirũ, Joseph Mwaniki, Frank Thiro, Grace Njoki, Moffat Fuja, Jones Warorua, Kin Mwaura, Humphrey Thuo na atigaire Peter Wambui, Mwaura, Jerry, Jeffrey, Duta, Penina na Kibuja. Kũracemanio kwa mũciĩ Maganjo Village, Kabukũ Rĩmuru, thaa 10 ya hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũthenya wa gatano mweri 30 mweri wa gatandatũ, ACK St John's Church, Kabukũ. Mathiko marũmĩrĩre Tigoni Rĩmuru. Thiaga thayũ. Francis Mbũgua Karicũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jeffrey Ngũgĩ Gucu na rĩtwa rĩngĩ Mbũgua, mũthuri wa Jane Wanjirũ Ngũgĩ, nĩ ithe wa mũtigĩrĩ Eunice Wanjirũ, Humphrey Mbũgua, Phyllis Jerry, Sospita Mwaura, Monica Wanjikũ, Ruth Nyawĩra, Jane Nyokabi, Tyson Ngũgĩ, Hannah Duta, Abiud